Andũ ona hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mbere kanitha-inĩ na njatũkano. Ikinya rĩu rĩa kuga ateti matikae kwaragia kanitha-inĩ rĩ, nĩ ikinya rĩega. Nĩ maheo mweke wa kũgeithania, no ti kũhũra siasa me kanitha-inĩ. Koguo ũhoro ũcio niĩ nĩ ngoragwo ngĩũnyita mbaru. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, andũ mangĩkorwo, thirikari ĩngĩkorwo he handũ ĩrathiĩ ĩkahana ta ĩkuogoma, kana ĩgeka maũndũ marĩa ĩterĩire andũ na marĩa yerĩire andũ ndĩreka, no mũhaka kũngĩgĩa na ngucanio gatagatĩ wa anene a makanitha na anene a thirikari. Tondũ ona ũngĩrora history ya kĩrĩa ĩtagwo the church and the state, tene kanitha na state nĩ ciatwaranaga, tondũ atongoria a gĩsiasa nĩ mathikagĩrĩria atongoria a ndini. No harĩa mathi mahĩtania, no mũhaka hakakorwo na ngucanio. Hena ngucanio. Tondũ kanitha ĩrũgamaga na kĩhoto na ma na mũingĩ. Na Gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, "The voice of the people The voice of is the God. voice of God." Vox Dei, Vox Populi. Aha, Vox Populi, Vox Vox Dei. Dei. Yes. Uge wa mũingĩ nĩguo uge wa Ngai. Na kanitha ĩrũgamaga na mũingĩ. Yeah. Kũratuĩka nake mũtongoria wa kanitha wa Catholic kũrĩa diocese ya Nyeri, Bishop Muheria, nake nĩ agĩkoretwo agĩkiuga wathani wa President William Ruto nĩ wathani wa gĩthũri, nĩ wathani rough na nĩ ũtongoria imposing. Ũyũ nĩ njĩra ĩngĩ ya kuga dictator kana kũigio ũteragwo. So kanitha ĩna kĩhoto kwaria, kwĩra thirikari ũguo, tondũ ũcio nĩguo wĩra wayo. No ũguo ti kuga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ rĩu maĩ nĩ marũrũ, rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩka mathire cumbĩ. No njĩra ya kũgeria kwĩra thirikari atĩrĩrĩ, haha no mũcokie maĩ rũĩ mũkaro, ti atĩ nĩ kuga atĩ rĩu nĩ moranwo na matirĩ njĩra ĩmwe. So angĩkorwo andũ arĩa me thirikari nĩ megũthikĩrĩria kanitha rĩ, na macokie rũĩ mũkaro rĩ, maũndũ nĩ megũthiĩ magĩrĩte. No mangĩthiĩ ũguo mathiĩte, nĩ gũkorwo kwĩna nditi nene mũno mwaka wa 2027. Aha. Tũgũgweterera tuone ũrĩa megũthiĩ na mbere. Nayo ngathĩti ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ atongoria a kanitha rĩu ona meyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ kũregana na kanitha ũrĩa ũrakwo kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi wa ciringi birioni 1.2, magĩkĩũria kanitha ũcio ũngĩkorwo ũgĩtungatĩra ũthamaki ũrĩkũ. Na ĩgagĩcoka ĩgatenderia ndeto ĩno karatathi-inĩ ga gatano, ĩraria ũhoro wa mũhunjia ũmwe oĩkaine ta Prophet Prophenesis, atĩ nĩ mũthiriti wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto, no rĩu nĩ agarũrũkĩte na arauga atĩ gũtirĩ gwakorwo na thirikari ĩngĩ ĩrĩ yathana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mĩaka 62 ĩrĩa tũkoretwo kuo na rũtũrĩko na gĩthũri ta ĩno. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũingĩ wĩkĩrĩire rĩ, nĩ mathiĩ ta mekũriganĩra, especially ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. No maũndũ marĩa thirikari o yo nyene ĩrenda, ta rĩu ũngĩrora ngathĩti ũmũthĩ ya Business Daily, ĩraiga thĩinĩ wa thikũ 42, State House ĩrahũthĩrire 3.6 billion na Thikũ 42. Na gũceracera tu thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo nĩ kuga gũthiĩ Homa Bay, gũthiĩ Siaya, ũguo. Nĩ mirioni 3.6 magana billion. Mirioni 900 o mũthenya. Average. Na hĩndĩ ĩyo State House ĩrahũthĩra mbeca icio rĩ, we ũngĩthiĩ thibitarĩ ũkwĩrwo- Gũtirĩ. Ona mũnene wa bũrũri nĩ araugire thibitarĩ thikũ ici itirĩ na ndawa. O twakorwo twaria ũhoro wa cukuru. Capitation gũtirĩ. Ciana nĩ irathirire university kiumia Gũtirĩ kĩrathirire. HELB. Thĩna, kwĩna thĩna hau. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa thirikari ĩyo nyene ĩigĩrĩire rĩ, nĩ ĩrekĩrĩra ũritũ na ĩkamahe mbia, no maũndũ marĩa marateithia mũingĩ, nĩ ũkuona nĩ marathiĩ ta mekũhotoma. Rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩra. Mbeca cia kũheana mboco na atĩ ya empowerment itarĩ budgeted cirĩ o kuo. Ĩĩ, no ndũĩ thirikari nĩ ĩrĩ budget ĩrĩa ĩtagwo confidential, so angĩkorwo no mahote kũruta mbeca budget-inĩ ĩyo ya confidential, hatirĩ kĩũria, tondũ icio itiũragio mwahũthĩra atĩa. Wa kerĩ, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũhũthĩra mbia ĩcoke ĩtie mbunge wa rũtha. Nĩ twahũthĩrire kĩna. Mbia irĩtwo. So no mahote kũhũthĩra mbia, magacoka kũhoya rũtha kuma kwĩ mbunge baadaye. Rĩu tũtiramenya mbeca ici kana nĩ icio cia confidential Tũgweterera. kana nĩ icio nĩ kũhũthĩra mahũthĩra makaheo rũtha thutha-inĩ. Maitho mothe marorete mũndũ ũgwĩtwo Nancy Gathũngũ mwaka ũyũ kana ũyũ ũkĩte rĩ. Na nĩ arĩtie ngathĩti-inĩ, ngwĩciria nĩ ya Nation, nĩ tũkuona. Nĩ arĩtie. Tũrĩ o hau, tũthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya People Daily. Rũgano rwa mbere ĩkĩrĩire harĩa keheri-inĩ nĩ ũhoro wa arũgamĩrĩri a wodi atano kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale. Aya nĩ nominated MCAs mathukirio thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, na gũkĩrĩkana matiathukirwo kana matiaheirwo wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Magĩtwarwo cira igoti-inĩ rĩmwe kũrĩa mwena wa Kwale. Makĩhota no igoti cira ũgĩcokio igoti-inĩ inene, makĩhotwo, makĩrwo mainũke. Rĩgĩcokio Court of Appeal, makĩhotwo, makĩrwo mainũke. Cira ũgĩcokio ũgĩtwarwo Supreme Court, makĩrwo mainũke. No marĩ igoti-inĩ marauga nĩ marĩ na mĩtaratara ĩngĩ mararũmĩrĩra, na rĩu mĩaka 3 nĩ mĩinamu. Rĩu mũingĩ wa Kwale nĩ ũrarigwo andũ aya matungataga ũ? Wa mbere nĩ ũndũ gũtirarĩ na IEBC rĩ, maũndũ ta maya no moneke. No watho nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo. Angĩkorwo igoti nĩ rĩrauga mũndũ nĩ aheirwo wĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ, na nĩ akinya mũico wa cira rĩ, tondũ Supreme Court nĩho mũico rĩ, ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthuthurio. Na ciama iria ciekire nomination, tondũ nomination igĩkagwo nĩ ciama rĩ, nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũheo marũa nĩ IEBC na igoti ya kuga atĩrĩrĩ, eheriai andũ aya nĩgetha mwĩkĩre andũ arĩa marĩ list-inĩ. Tondũ ngwĩciria nĩ harĩ na ngucanio kana andũ aya nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me list-inĩ. Tio magĩrĩire. So ũyũ nĩ cira mũhũthũ, no andũ nĩ maraũritũhia. Ũrĩa IEBC yagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ rĩu ĩna mahinya mothe rĩ, no gũthiĩ ĩrore bairũ ĩyo, yandĩkĩre ciama icio, ĩmere ĩtai andũ aya, mũtũnengere andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo me itĩ-inĩ me ici. Itĩ-inĩ ici. Koguo cira wĩna IEBC rĩu. Tweterere rĩu. Kũragĩtuĩka speaker wa kaunti ĩyo, wa mbunge ya kaunti ĩyo, nĩwe maitho mothe makĩrorete. Arerwo rĩu nĩ ũtũkunyanĩire na twahota rĩu gwĩcirio nawe ũrĩa ũngĩehera handũ hau. No rĩu ũngĩona speaker akwamĩte na andũ acio rĩ, he ũndũ ũrathiĩ na mbere. Tondũ Harĩ ũrĩa ũĩ. Ĩĩ, tondũ speaker nĩwe wagĩrĩirwo kũruta marũa mau ma kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta kaunti nĩ twetĩkania na igoti na nĩ twa-declare. Na nĩ tũkuoya makinya maya magĩrĩire. Koguo hau hena kaũndũ. Ĩni. Karatathi-inĩ o gaka hena rũgano rũngĩ, rũgano rwa kĩeha rũratarĩria ũhoro wa ũrĩa kũrĩa taũni ya Diani gũkũ no kaunti-inĩ ya Kwale, ũrĩa rĩu gũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa endia a ndawa cia kũrebia. Kũrerĩkana raiya a kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, Njeremani ũndũ ũmwe na Italy, nĩo makoretwo magĩtongoria thũgũrĩ ĩno, na nĩ thutha wa kũhithũkio mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku nyũmba ĩmwe ya raiya ũmwe wa Njeremani ũrĩa ũrakũragĩria bangi thĩinĩ wa nyũmba yake. Na hau kabere nĩ kwĩrĩga kũhithũkio laboratory ĩmwe yakĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 1.2 ya nayo gũthondeka ndawa itiganĩte, na ĩkerĩkana laboratory ĩno nĩ ya gĩkĩro ta ĩrĩa yanyitirwo na gũkũ mwena wa Kajiado. Rĩu gakĩrĩkana andũ aya nĩo maratongoria thũgũrĩ ĩno. Anake matuĩkĩte tũgege, wĩici ũkongerereka na njĩra nene mũno na wĩra ndũrarutĩka, ũndũ ũrĩa aikari maregũkũa kaunti ya Kwale yahota gũkorwo ũgwati-inĩ mũnene mũno. Nĩ ũndũ wa gũkorwo makuhanĩrĩirie na iria rĩ, na rĩmwe nĩ hinya mũno kũmenya nĩkĩ kĩroka na meri na nĩkĩ kĩrarehwo bũrũri-inĩ rĩ, thĩna wa ndawa nĩ ũkoretwo wĩ mũnene mũno gĩcũa-inĩ gĩothe kĩa Mombatha. Kwale, Mombatha, Lamu, ũcio ti ũndũ mũgeni. No thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, kũngĩtuĩka rĩu mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ iragĩa na thĩna wa gũthiĩ kũruta wĩra, maratinda o barabara-inĩ mang'ethetie, ũcio nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo. No thĩna ũyũ ti mũgeni, no ta ũrĩa tugaga thĩinĩ wa Central rĩ, andũ nĩ marahutirio mũno nĩ njohi cia ibango. So thirikari ya county nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna ũigĩrĩrĩku nĩgetha kũ make sure atĩrĩrĩ, andũ aya ethĩ me busy hingo ciothe, nĩ marathiĩ wĩra, arĩa maragĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũthoma nĩ marathiĩ gũthoma. Na thirikari nĩ ĩhingũrĩte, na nĩ ndingĩra andũ ũhoro ũcio, nĩ ĩhingũrĩte TVET, na TVET andũ nĩ mararĩhĩrwo nĩ mambunge ao mathiĩ magathome. Scholarship nĩ nyingĩ. Ĩĩ, mathiĩ mathome, magĩe na kothi ĩngĩhota kũmateithĩrĩria, okorwo nĩ ũtwari wa nduthi, okorwo nĩ ũtwarithia wa ngari, kothi cia moko, nĩgetha andũ aya magakorwo me busy, tondũ thĩna ũyũ maita maingĩ ũkaga hĩndĩ ĩrĩa andũ me matarĩ na me ũndũ wa idle. Gwĩka. Ĩni. Na mathondeke economy nĩgetha kũgĩe na factory, tondũ gũtarĩ na factory nĩ hinya mũno gũ create jobs. Ĩni. Haya, karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno karatarĩrio, kararingithania ũhoro wa Africa baby boom na kũrĩa mwena wa West, baby boom mabũrũri-inĩ ma thũngũ. Kũrerĩkana hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa kwarĩ na baby boom, nao marĩ na ũhoti nginya wa gũciara na kũrera. Gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kũratuĩka makĩria Sub-Saharan Africa atumia marĩ fertile mũno no matiragĩa ciana kumana na itũmi iria nyingĩ ciumanĩte na ũkĩa, tondũ ona wagĩa mwana ũcio ndũhota kũmũrera. Kũraringithanio gĩtarũ gĩkĩ mũtumia no agĩe ciana 4 on average. Kũrĩa Asia na Europe mwana na atumia aingĩ ona maragĩa ciana less than two. Koguo nĩ kamwe kamwe, na gwakĩrĩkana rĩu tũrĩ na ũhoti mũnene mũno. Africa ĩratanywo by 2050, 2050 ĩgakorwo na andũ makĩria ya birioni 2.5, no ũndũ ũyũ wahota kwaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũrĩ namo. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, airĩtu mangĩthoma mũno rĩ, nĩ magĩaga ciana nini. Wanyita, o ũrĩa ũraikara cukuru noguo fertility rate yaku ĩrathiĩ thĩ. Ũngĩtigĩra kĩrathi kĩa kanana, for example, no ũgĩe ciana 5. Ũngĩthiĩ university ũkũgĩa mwana ũmwe kana ciana 2. Ũcio nĩ research ĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Angus Deaton. Ibuku rĩake rĩtagwo Escape from Poverty. So ũcio nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo atĩ o ũrĩa mũirĩtu araikara cukuru, o ũrĩa arathoma mũno, ti gũikara tondũ no aikare ona primary mĩaka mĩingĩ, o ũrĩa arathoma mũno. No ndwĩ cukuru ndekũgĩa nda. O ũrĩa mwana mũndũ arathoma, noguo fertility rate yake ĩthiaga ĩikũrũkĩte. Ũngĩrora mabũrũri ma Asia na mabũrũri ma Europe, andũ nĩ mathomaga tondũ gĩthomo nĩ free. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, nĩ ũndũ wa empowerment ĩrĩa ĩkoretwo kuo rĩ, na maũndũ ma equality rĩ, atumia nĩ marathũkũma ta athuri. Na rĩu atumia mangĩthũkũma ta athuri rĩ, matikoragwo mena pressure ya kwanjĩrĩria family. Koguo maugaga atĩrĩrĩ, reke nyambe ndutandute wĩra ĩ, ndahota gũgatuĩka director, handũ ha nyume ndĩ manager ngagĩe Kaũndũ gaka ti kũndũgamia, ndikwĩyoha ngĩonaga. So nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mawĩra nĩ maingĩ kũu, rĩu atumia nĩ mara opt gũkorwo me mawĩra-inĩ, na makanyihanyihia ũhoro wa kwambĩrĩria family. No ũndũ ũrĩa wĩkuo nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njikarĩte Europe hanini na nĩ thiĩte Asia, nĩ mahikaga na makahikania, no maikaraga ũguo. Rĩu kaingĩ andũ mathiaga magetha kagui kana kanyau, na ũhoro ũcio Gaka replace mwana, na ũgatuĩka rĩu family ĩyo nĩ njiganĩru. Hihi rĩ, no kĩũria, o ũrĩa mũtumia arathoma mũno, hihi noguo onaga ta kũgĩa ciana arĩ gwĩthumbũra nĩ mũrigo ndaigĩra? Tiguo matuaga mũno, no nĩ kuona onaga atĩrĩrĩ, ũngĩgĩa mwana wĩ mũtumia wambaga kũheo mĩeri 6 ya leave. Nĩ ũĩ ũguo? Mĩeri 3 ĩrĩa watho ugĩte, na mweri ũmwe wa annual leave, na no ũheo ũngĩ, na wa annual leave ũtaragwo thikũ cia wiki, itaragwo thikũ cia weekend. So no ũikare mũciĩ mĩeri 6. Hĩndĩ ĩrĩa we wĩ mũciĩ rĩ, mũndũ ũrĩa mwarĩ nake mũndũrũme arĩ manager rĩ, ũgĩcoka ũgakora nĩ apromotirwo, no we ũgacoka o harĩa warĩ. Rĩu atumia arĩa marenda gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa career ciao nĩ monaga hau nĩ megũcoka thutha. Na nĩkĩo ona kambuni ta Safaricom maigaga atĩrĩrĩ, mũtumia angĩgĩa mwana rĩ, no okage nake wĩra-inĩ. He handũ haka natharĩ. Nĩgetha arũme magĩthiĩ na mbere, atumia matikae gũtigwo na thutha. Nĩ wanyita? Ndanyita. Kwage gũkorwo kwĩna system cia kuga atĩrĩrĩ, ana mũtumia agĩa mwana, career yake ndĩgũcoka na thutha. Na kĩu nĩkĩo kĩgiragĩria atumia aingĩ arĩa marenda kũgĩa na tũturwa magĩe ciana nyingĩ. Haya, karatathi-inĩ gaka ga gatano harĩa magũrũ-inĩ harĩ na rũgano rũngĩ rũratarĩria ũhoro wa gavana wa kaunti ya kũrĩa Kericho, gavana Mutai, ũrĩa ũrahonokire ciarera kũhagũrwo nĩ mbunge ya Senate. Rĩu ahota gwĩkora haceke, na ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtarĩria ndũmĩrĩri yarekereirio nĩ seneta wa Kericho thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, Aaron Cheruiyot, akĩgeria gũthing'ĩrĩria aruna ake mahagũre kana makindĩre itua rĩa mbunge ya kaunti ya Kericho. Nĩ akiugire ona mũngĩrega, ũyũ no arĩkinya mũthenya wake, either kũgera mbunge ĩno kana kũgera honge ingĩ iria ihetwo hinya kĩwatho. Rĩu kũratuĩka nĩ ũndũ wa mĩario ĩno ahota gũkorwo agĩgĩikio ngono nĩ kamĩtĩ ya EACC na akorwo akĩhingũrwo thitango. Niĩ ingĩona ndathikĩrĩria ũrĩa senator oigire kũrĩa mbunge rĩ, ĩno haro nĩ ta ya gĩsiasa. Ũrũrũ ũyũ ti wa ũrũrũ wa kawaida. watho. Woni-inĩ wakwa. Na rĩu maraiga atĩrĩrĩ, bairo icio ciatwarirwo senate rĩ, tũcitwarire kwĩ EACC, nĩgetha EACC manjĩrĩrie ũthuthuria, mone kana nyũmba icio cieragwo ciragitwo na mirioni 2 ibati rĩmwe rĩ, kana nĩ ma kana ti ma. No ũrĩa ingĩaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, kĩama kĩa EACC gĩtiagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo kũruta wĩra wa gĩsiasa. Tondũ ta rĩu ũngĩona former governor ũcio wĩtagwo Wangamati, ũrĩa ũratwarirwo igoti-inĩ mũthenya wa ira, Wa ira. Na magavana marĩa mangĩ merĩtwo nĩ megũthiĩ makĩmũrĩkagwo rĩ, wahota kwĩyũria atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, nĩ maiyĩte mbeca ici kana nĩ kũhũrwo marahũrwo gĩsiasa? Koguo nĩ tũtware igoti-inĩ macira marĩa twĩna ma atĩ andũ aya nĩ maiyire, no tikae gũtuĩka atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ titũraiguithania nake, kana nĩ ndĩrenda gĩturwa gĩake, ndĩmũtware igoti-inĩ kana ndĩmũikie nja. Ĩni. Ona he mũndũ ũraririe wega mũno na nĩ ũmwĩtaga haha rĩmwe, ũcio gwĩtagwo, ngwĩciria etagwo Irũngũ, ũcio ũrũgamĩrĩire DCP Nairobi. Araugire atĩrĩrĩ, Irũngũ Nyakera. Araugire atĩrĩrĩ, niĩ no nyende gĩtĩ kĩa Nairobi, no ndingĩenda gavana arutwo onokorwo nĩ ngũteithĩka nĩ ũhoro ũcio. Nĩ tũrũmĩrĩre watho. Gũtigatuĩke atĩ ithuĩ tũrenda gwĩka maũndũ marĩa megũtũteithia ithuĩ ene handũ ha gũteithia mũingĩ. Na ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo cira-inĩ ũyũ. Nĩnjũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩroraga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ũhoro wa kũnyitwo kwa mangavana acio kana gũthitangwo kwao gũkĩrĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Na nĩ ĩragĩtarĩria ngavana wa kaũntĩ ya Bomet, Barchok. Barchok, ĩĩ. Nĩ arakinyĩtio igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ciringi mirioni 2. Gũtirĩ kũiya kũnini na kũiya kũnene, no mũndũ nĩ aratigwo akĩyũria, ehe, mirioni 2, no kũrĩ andũ maragwetwo na mabirioni. Mbeca cia mũingĩ nĩ mbia cia mũingĩ. Ĩĩ, kana nĩ mirioni 2 kana nĩ birioni 2, ũcio nĩ twambe tũiguithanie ũguo. Kũiya gũtirĩ kwega. No ũngĩona ngavana akinyĩte handũ arerwo nĩ aiyire mirioni 2, ethetwo nĩ kĩrĩi kĩraga, ethetwo agethwo, nĩ akinyĩte mũico. Aribaribĩtwo ta thangari. Ehe, ria rĩtagwo thangari rĩthũkagia mĩgũnda mũno. Ũribaribaga ũgagetha karĩa ka mũico. Rĩu ngwĩciria rĩu nĩ mamwethete na njĩra ciothe. Na ũngĩona ũguo he ũndũ aregete gwĩka. Rĩu thirikari nĩ yambaga gũtindĩka mũndũ nĩgetha mone kana ũguo marenda nĩ ũgwĩtĩkĩra. Tũgweterera tuone. Ona gũkũ gwitũ Kiambu noguo. Rĩmwe nĩ igua nĩ gwatitimũranwo, nĩ gwatitimũranwo, ũgacoka ũhoro ũkahorera. Ũgacoka gatagatĩ ũkaigua kwagwetwo Del Monte. Haya, tuthiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno ya Daily, People Daily. Ĩratarĩria ũhoro wa maũndũ marĩa marahanĩkire mũthenya wa ira igũrũ rĩgiĩ ngavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Mũthenya wa ira, ũririkane ma MCAs, harĩ MCAs 123 na Nairobi 87 nĩ marekĩrĩte kĩrore kũinũkia Sakaja, na kũmũinũkia marabataraga MCAs 82, koguo namba ya kũmũinũkia ĩrarĩ hĩu. Nĩ nĩ ĩrakinyĩte na maratigĩtio gũtemania mũtaratara ũyũ bunge na nĩ marehĩtĩte. No mũthenya wa ira kũrerĩkana kwĩ mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ Mheshimiwa Raila Odinga ya kũiguithia mwaho wake, no nĩ ĩragĩte kũgĩa umithio. No ira nĩ aracemanirie na Sakaja na MCAs a ODM na maratuĩka a kũiguithania, na mararĩ na atongoria a kĩama kĩa ODM Nairobi, na maraiguithania nĩ mekũmũhe mweri ũmwe akorwo abanga maya magĩthiaga na mbere. Nake president arĩ State House na mbũtũ yake ya UDA, nake arauga aheo mĩeri 2 nĩ ekweria na Sakaja. Na ndeto ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩrio atĩ nĩ marakĩiguithania nĩ mekũmũhonokia kwa ihinda rĩrĩ. No ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩranenga rũgano rũrũ ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard, na ĩgakiuga atĩ MCAs aya marauga nĩ gũthing'ĩrĩrio marathing'ĩrĩirio, makĩria a ODM marerirwo mwetĩkĩra gũthiĩ na mbere na inyuĩ 2027 mũtigeterere tigiti wa kĩama kĩa ODM, koguo nĩ mweherere. Nĩkĩ gĩratũma maũndũ maya mekĩrwo? Na ũmũthĩ president nĩacemania na Sakaja na atongoria na MCAs ake a kĩama kĩa UDA ũndũ ũmwe na Kenya Kwanza, nĩguo nake Sakaja ũrĩa araheanire mũhera ira aheane ũmũthĩ. No MCAs a ODM nĩ marauga mũndũ ũyũ ndangĩcenjia, nĩ tũmũĩ na nĩ arekereirie Nairobi. Mamwe ma thitango iria arathitangĩrwo atĩ nĩ ariganĩirwo nĩ mabataro ma mũingĩ wa Nairobi, nĩ arekereirie gĩko, nĩ arekereirie ungumania ũhathiĩ na mbere na ũthii wa na mbere ũgĩkua, wondi itikũraga. Sakaja ena thĩna mũingĩ mũno. Wa mbere tondũ nĩ mũ UDA na majority ya MCA Nairobi nĩ ya ODM. No ndũgũ ĩyo ya president na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ ĩramũteithirie rita rĩrĩ. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arekereirie Nairobi na njĩra ĩtagĩrĩire. Ndĩrarĩ mwena wa Kangemi mũthenya wa iyo. Ĩ, na gĩko kĩrĩa gĩ kũu. Nĩ ũronire bridge-inĩ harĩa thĩ? Ah, na hatihana kũhana kĩndũ kĩũru, na nginya no ũrĩmwo nĩ gũtwara mũgeni mũgere njĩra, kaba kũngĩrĩ flyover andũ matikae kuonaga gĩko kĩu. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ũĩ haha andũ nĩ makoragwo ho marĩ aingĩ, ona matirĩ mũtaratara wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũtherie taũni ĩno. Aca. Haya, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, kaunti ya Nairobi nĩ ĩrogotaga mbeca nyingĩ mũno mũno mũno, na tũtionaga wĩra ũrĩa mbeca ici iraruta nĩ gũtherio taũni. Ta rĩu niĩ nĩ njĩraga andũ na ndihitha, gwitũ nĩ tuonaga marori magũka kũgĩra takataka o thikũ 2 kiumia, nĩ ũkuona rori nĩ yoka. Maĩ, ta rĩu gwitũ nĩ kumaga maĩ ma gĩko, kũngiuma maĩ ma gĩko nĩ gũkaga mũndũ wa environment akamwĩra mwaga gũthondeka haha nĩ tũgũka kũnyita mũndũ. Nĩ marathondekire system ya sewage. Rĩu ũngĩrora nĩ ũkuona he maũndũ He kaũndũ karathiĩ na mbere. Ĩĩ, no rĩu Nairobi ti barabara, ti community-inĩ, nĩ ũkũrigwo nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere na thirikari ĩno ya kaunti ya Nairobi. Na ũtiganu wa impeachment ĩno na impeachment iria ingĩ rĩ, nĩ atĩ marendaga kũ impeach governor na mũnini na wake deputy. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, speaker wa county Angĩranyitĩrĩire gĩtĩ kĩu Thikũ 90. Thukũ 60. Nĩ 60, Thikũ 60 60. Gwĩkwo gĩthurano. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ rĩ, nĩ angĩrarũgamirie mũndũ Nairobi na manjie campaign. Nwanyita na thirikari ndĩngĩenda gũtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ no kũgĩe na gĩthurano thĩinĩ wa Wa Nairobi Nairobi. ndagĩka-inĩ ĩno, na nĩkĩo ũrona ma MCA magĩtwarwo mburuguto nĩgetha maiguithio ũhoro ũcio ninwo, twambe twĩke by election cia November ici ci matũra-inĩ tũtanamba kuona kana no tũgucanie haha Nairobi. Na nĩkĩo Irũngũ araririe. Ndeto ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere ngathĩti ya No Daily. ũrigwo atĩrĩrĩ, marenda kũruta gavana na deputy nĩkĩ? Na deputy thikũ ici ona ndaiguĩkaga, although we ndaiguĩkaga. Ndaiguĩkaga. No ũrigwo atĩrĩrĩ, kaunti iria ingĩ cirutaga gavana, aya maramera mũgũthiĩ ndereba na ikanga. Mũigua andũ wendaga kũrutwo na mahiga. No rĩu nĩ kũngĩagĩa na Vacuum. ĩtagwo president ya kuga atĩrĩrĩ, for the first time governor na deputy nĩ maikio nja marĩ erĩ. Noguo nĩ kuga speaker na no, he andũ mararirie ũguo, he governor ũraririe ũguo, governor ũratwarĩtwo senate araugire atĩrĩrĩ, speaker angĩkorwo ena mbia no eke ũndũ nĩgetha governor na deputy maikio nja nĩgetha arũgamĩrĩre, na thikũ icio 60 rĩ, hatirĩ kĩndũ kĩmũgirĩtie ona we mwenyewe Kũrũgama. Ĩni. Nĩguo. Ĩĩ. Kũringana kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ kĩaumĩrĩte kũrĩa Isiolo. Ĩni, ĩni. Ha impeachment ĩrĩa ĩrĩga speaker gũtuĩkaga nĩwe warĩ ho, na ona nĩ ambĩte kũresign mbere akĩharĩria gũtuĩka o vamwe na Kũrũgama. ũyũ. Ĩĩ. So nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na watho ũcio nĩgetha tuone kana he handũ tũngĩrũnga. Yeah. Karatathi-inĩ ka mũgwanja, na nĩho ndĩrenda tũrĩkĩrie ngathĩti ĩno, karatarĩria atĩ nake President William Ruto no athiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene mũno kumana na mĩtaratara yake ya kũgeria kwagĩrithia ũhoro wa kana mwathanĩre mwega, makĩria maũndũ megiĩ kĩmbeca. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa kanjũ ya magavana ĩkoretwo ĩregete kwandĩka arigitani aya makoretwo mũbango-inĩ wa UHC tondũ matirĩ na mbia cia kũigana, ona thengia ya gũtuĩka ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata. Nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũgweta ũhoro wa mũtambo ũyũ ũrarehirwo wa government e-procurement, naguo nĩ maugĩte matikũũruta. Nĩ mwega, ũgatuĩka no ũkorwo ũrĩ mwega, no nĩ ũndũ wa ũrĩa mĩtaratara ĩno ĩrarehwo, ĩkoretwo ĩkĩrehwo na njĩra tarĩ ya gĩthũri na ya kũhũthia thirikari ici cia county, na igakorwo nacio ikĩenda kuonania tũtigwĩka ũrĩa mũrenda. Ũngĩrora ũrĩa thirikari icio cia hau kabere ciarehire system ta ĩno ya IFMIS rĩ, matiahũthĩrire gĩthũri. Mathiaga department, makoya ma accountant, makamera atĩrĩrĩ, nĩtũrenda kũrehe system njerũ ĩrĩrutaga wĩra ũũ, we wĩra waku ũrĩkoragwo wĩ ũũ, na system ĩno yoka rĩ, we wĩra waku ndũkũhutio. Magĩthiĩ magĩthomithio, makĩiguithio, magĩkundio ũhoro ta ũcũrũ. By the time system ĩroka rĩ, nĩo marĩ ma champion mayo. Ĩno system ĩtagwo top down. Top down nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndakũrera system ĩno. Ĩkai. Kuma rũciũ wanjie kũmĩhũthĩra. Ũtithiaga ũguo. Ona nĩ ũraiguire mĩario ya minister wa finance. Thirikari ndĩthiaga ũguo. Amba waiguithie andũ arĩa mekũhũthĩra system ĩno, mambe mamĩtĩkĩre, rĩu ũcoke ũmere atĩrĩrĩ, kuma mweri 30 mweri wa 10 rĩ, nĩ tũkanjia kũmĩhũthĩra, harĩrĩriai andũ anyu. Ĩni. Haya, ndĩrenda rĩu tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kĩongo kĩa ngathĩti ĩno kĩna mbica ya President William Ruto, ĩrĩ na mbica ya minister wa mbirarũ Soipan, o ũndũ ũmwe na mũnene wa mbirarũ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩongo kĩa mwanya haha, ĩrauga atĩ arũi gũkorwo kuo kwa arũi a kuma gĩkundi kĩa Jubaland kuma bũrũri-inĩ wa Somalia kũrĩa mwena wa Mandera, megwatĩire mĩgũnda mararĩma o ũndũ ũmwe na thukuru ũmwe, na magakorwo makĩũtua gĩceceni yao ya kĩmbirarũ nĩ ũndũ wa kĩeha. Maya marahanĩka rĩrĩ aikari mathamĩte kwao, amwe makorĩra bũrũri-inĩ wa Ethiopia itũra-inĩ rĩretwo Suftu, magĩtigĩra gũthũkangĩrio maũndũ mao kana mĩtũrĩre yao. No maya magĩthiaga na mbere, President William Ruto akirĩte ki, minister onake akirĩte ki, o ũndũ ũmwe na mũnene wa mbirarũ. Ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno, kũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ rĩrĩ tirĩo rita rĩa mbere. Mwaka mũhĩtũku gĩkundi kĩa arũi kuma Ethiopia nĩ maingĩrire kũrĩa Turkana na makĩũraga andũ 20 na kĩndũ, ategi a thamaki, na ũhoro ũcio ũkĩhana ta wakirĩrwo. Mwaka mũhĩtũku mweri-inĩ wa Dithemba, arũi aya a Jubaland nĩ maingĩrĩte mwena wa Lamu na magĩkorwo nakuo makĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda o ũndũ ũmwe na thukuru kũrĩa maikaraga na gũtirĩ mũndũ ũmoragia. Tũkirĩte ki kũrĩa iria-inĩ rĩa Lake Victoria nakuo andũ 24 nĩ mararĩkirie gũikio ngono marĩ mwena wa Kenya nĩ borithi cia bũrũri wa Ũganda makĩrwo nĩ maratega thamaki kũrĩa gũtagĩrĩire ona gũtuĩka marategaga kwao. Nĩ tũtindaga tũkĩaria ũhoro wa Kenya's diplomatic policy na nĩ ĩkoragwo ĩna wathe na mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi he policy endaga kũruta no ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Imondo ici ciumĩte Jubaland rĩ, nĩ itoi. Na rĩu we ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũkũrehe itoi cia Wauga nĩ njirani. itoi na nĩcio tũrateithanagia nacio kahinda kangĩ. Ũcio ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ itoi. Na mararũa na thirikari yao. Yao. Matindĩkĩtwo magoka makaingĩrio Kenya. Na arabu ithuĩ tũgatuĩka atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmamũkĩra ĩ, nĩgetha mahote gwĩkinyĩra ĩ, matiagĩrĩirwo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. No ũyũ ti ũhoro wa jeshi, ũyũ nĩ ũhoro wa diplomacy. Tondũ angĩkorwo nĩ tũrĩ unjirani mwema na andũ arĩa angĩ tũriganĩtie, mabũrũri marĩa tũriganĩtie nao rĩ, maũndũ ta maya matiagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩka. Ũngĩririkana ta rĩu hĩndĩ ya Kibaki rĩ, nĩ he andũ maugaga nĩ tũthiĩ mbara na andũ a Uganda nĩ ũndũ wa kairandi kaigana ũũ getagwo Migingo. Na Kibaki akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe matiagĩrĩirwo nĩ kũrũĩrwo. Ici nĩ ndeto cia gũthiĩ kwarĩrĩria. Na Museveni okire gũkũ akiuga atĩrĩrĩ, island nĩ yanyu ĩ. No, maĩ. Maĩ nĩ maitũ. Maĩ nĩ maitũ, tũtirĩ na thĩna. Maya nĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio at the diplomatic level na maninĩrwo hau. No rĩu tũtingiuga atĩ itoi cia mabũrũri marĩa mangĩ no cione wĩikaro gũkũ. No ũhoro ũcio wa Jubaland nĩ tofauti na ũhoro wa Oromo. Tondũ Oromo mokire kũraga andũ a Kenya, mokire haro, makĩũraga andũ na magĩcoka kwao. Hiyo rĩu hau nĩho, ũcio nĩ ũhoro wa security. Tondũ rĩu rĩ, imaramari cingiuma o kũrĩa ciaima cigoka kũraga andũ a Kenya rĩ, ũguo nĩ kuga tũtirĩ na ũgitĩri wa kũigana. No ona kũrĩ o ũguo rĩ, ona tũkĩaragia na tũkiugaga tũrĩ andũ a media rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mũno tũkĩaria ũhoro wa jeshi, tondũ jeshi itũ nĩ very professional. Koguo tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmaingĩria thĩinĩ wa siasa na tũtiagĩrĩirwo nĩ kuonania ta me hamwe na imaramari kana ta marahinga ritho hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũrathiĩ ũrathiĩ ũrĩa ũru. kũrathiĩ. Nĩ tũmahe itĩo ciao na tũtikae kũmaingĩria thĩinĩ wa ũteti. Haya, ndeto ĩyo no tũgweterera tuone ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩ akorirwo akĩmĩarĩrĩria akiuga rĩu gĩkĩ nĩ gĩconoko gĩa kĩbũrũri tondũ rĩu nĩ ta tũneanĩte sovereignty itũ. Ũngĩririkana hĩndĩ Idi Amin augĩte nĩ egũka haha Naivasha, Naivasha. Rĩu mũndũ ũngĩ angĩgĩciria kuma na kĩanda egwatĩre Na hĩndĩ ĩyo Kajiado. borithi citũ ciarĩ njega, although ndiũĩ kana nĩ jeshi ciahetwo nguo cia borithi rĩ, mathire mũhaka-inĩ makĩhũra jeshi cia Uganda mũno mũno mũno. Na Kenyatta agĩthiĩ akĩũria atĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũkũhũrwo nĩ APO rĩ, Ĩĩ tũngĩũka. Twatũma jeshi mũgekwo atĩa? Rĩmwe rĩ, ũtongoria nĩ wendaga wara. To nginya ũthiĩ na rũhiũ. Kua thimũ. No tũtiagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra itoi na cia mabũrũri marĩa mangĩ. Karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ya The Standard kararĩrĩria ũhoro wa macira ma ungumania nĩ twakorwo twamagweta. Gavana wa tene wa kaunti ya Bungoma nĩwe Wycliffe Wangamati nĩ arakinyĩtio igoti-inĩ marĩ na aria nyina atatũ ũndũ ũmwe na andũ angĩ atano magĩthitangĩrwo kungumia ciringi mirioni 70. Nake gavana wa kũrĩa kaunti ya Bomet na Hilary Barachok nĩ arakinyĩtio nake arĩ na cira wa ciringi mirioni 2. No karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno karatarĩrĩria ũhoro wa Brian Odhiambo. Brian Odhiambo nĩ mũtegi wa thamaki ũrĩa woragirwo kana worire na njĩra ya kĩriga iria-inĩ rĩa Naikuru na nginya ũmũthĩ ndarĩ onekana kana mwĩrĩ wake ndũrĩ wonekana. Ira kũrĩ na mũira ũrarutire wĩira na njĩra ya thiri igoti-inĩ na nĩohetwo njera-inĩ ya Naikuru nĩ mũtegi wa thamaki manyitĩtwo hamwe. Arauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo nĩ makũhũrirwo haro nene mũno na magĩthiĩ ngari-inĩ na nĩguo merirwo makorire mũndũ akomete ngari-inĩ. Mũndũ ũyũ akĩirwo okĩre amathongathongere ndenyagunyirie na akomete na mũtwe. Nĩguo ainamũrirwo na akĩona ũthiũ wake akĩona nĩ mũndũ ũgwĩtwo Odhiambo na wĩira ta ũyũ nĩ wĩrĩga kũrutwo no muohwo ũngĩ onake watarĩirie o ũyũ aratarĩirie na nĩgũkiuga atĩ Rangers aya nĩo moragire mũndũ ũyũ na nĩo moĩ kũrĩa maigire mwĩrĩ. Ũcio mwĩrĩ no hinya ũkĩoneka tondũ rĩu rĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ kũragwo oragirwo. Na watho witũ waugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũngĩkora mũndũ agĩka mahĩtia rĩ, muoere makinya ma kĩwatho. Mũndũ ũyũ akorirwo agĩtega thamaki Mũgarũ na watho. Iria-inĩ rĩa Naikuru. Thamaki cia Naikuru nĩ ciĩragwo itikarĩo. Handũ andũ aya mamũtwara igoti-inĩ we matwarire andũ aya angĩ rĩ, mathire kũmũhũra kĩũrago. Na ndũĩ kana mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru kana hena ũndũ ũngĩ, gathĩna ka mwĩrĩ. Ũthiĩ ũnyitĩre Ngai itemi. Borithi cia Kenya, na nĩ ũronire magĩtwarwo igoti-inĩ thikũ ici nĩ ũndũ wa kũragana, nĩ marũmĩrĩre tu watho. Ndeto ici cia kũhũra andũ ta wĩna ũru nao rĩ, nĩ tũnine. Na training ya borithi nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcenjio, nĩgetha borithi cikamenya atĩrĩrĩ, na ma wardens o ciothe, andũ a security, mũingĩ nĩguo namba ĩmwe, na twandĩkĩtwo nĩ mũingĩ, na twenda gũteithania kũnina crime, twagĩrĩirwo kũruta wĩra na community. No ũguo nĩguo borithi cia mabũrũri marĩa mangĩ cirutaga wĩra. Mokaga magakũria, ĩ nĩ ũronire ngari ĩpakĩtwo harĩa, ĩ ĩrarĩ na andũ aigana, mũgateithania. No kũhũra andũ kĩũrago rĩ, hatirĩ human rights. Itiretĩkĩria. Itiretĩkĩria. Watho wa bũrũri ndũretĩkĩria, watho wa international ndũretĩkĩria, ona police service standing orders citiretĩkĩria. No rĩu ũngĩkorwo wĩ mwĩ njirani na mũndũ rĩ, na nĩ mũrahĩtanĩirie kĩrabu rĩ, Mũgathiĩ aroka mĩtwara na mũciĩ. Athiĩ ũkamenya nawe rĩrĩa ngakũnyita nĩ ũkanjĩtĩkia rĩ. Ngakũhĩtũka nawe rũcinĩ rũmwe. Ũcio ti wĩra, ũcio nĩ kĩu nĩ kisasi. Okay. Karatathi-inĩ gaka ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno, na nĩho tũkũmĩrĩkĩria, ka ngathĩti ĩno karatarĩria ũhoro wa riboti ya mũthũrimu wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ, agĩtarĩria atĩ nĩ ekĩte ũthuthuria na akona board ya Kenya Ports Authority nĩ directors ayo nĩ merega kwamũkĩra ciringi mirioni 109 irĩ na gatithio, na agagĩthiĩ na mbere gũgĩtarĩria riboti ĩyo yake ĩrĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation karatathi-inĩ ga kerĩ. Ĩngĩ nayo agĩtarĩria ũhoro wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa arauga atĩ rĩu gũtingĩmenyeka nĩ arutwo aigana marĩ thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ. Nĩ ndakwĩrire ma headmaster nĩ matuĩkire ara mũno. Ma headmaster, wahota gũkorwo wĩna ciana 200, ũgathiĩ kwĩra thirikari ndĩna ciana 300, ũtũmagĩrwo mbia cia ciana 300 na hatirĩ ciana icio. Health system ĩrarehirwo ĩtagwo NEMIS, ya gũtara ciana iria ciĩ cukuru, na ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, ciana imwe ciĩ thĩinĩ wa system ĩyo na ciana iria ingĩ ti njĩkĩre thĩinĩ wa system ĩno. Na nĩ ũkuona thĩna mũno mweri ũyũ ũroka, mweri wa 11, cukuru ciremetwo nĩ gwĩkithia ciana igeranio ici cia grade 9 na grade 6, tondũ ũtarĩ system-inĩ ĩyo rĩ, Ndũngĩhota. ndũngĩhota gwĩka kĩgeranio na ndũngĩhota gũcagũra cukuru iria ũgũthiĩ nacio senior school. Rĩu andũ nĩ matuĩkire ara mũno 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 na kwenda kũrĩa mbia cia mũingĩ, na nĩ maregire kũingĩra system-inĩ ĩyo nĩgetha gũkamenyeka o mwana o mwana eha. Nĩ wanyita? Na tondũ aciari matirĩ na ũhoti wa kũingĩra system-inĩ ĩyo rĩ, ndũngĩmenya kana mwana waku nĩ registered kana ti kana registered. Ti registered. Rĩu koguo kwĩna mbeca nyingĩ mũno ciũragĩra gatagatĩ-inĩ kau. Nao andũ a ministry, tondũ nao ti akĩgu rĩ, magathiaga magathondeka cukuru ciao. Cukuru ndĩrĩ mwana, no ũkaiga ĩna ciana 200, ũtũmagĩrwo mbia cikaingĩraga mũhuko. Nĩwanyita? Rĩu thĩinĩ wa bũrũri witũ ndiũĩ nĩ atĩa tũgekwo nĩgetha ũhoro ũyũ wa wĩici wa mbia cia mũingĩ ũnyihanyihe kana ũthire. Njĩra ĩrĩa njega ngwĩciria nĩ kũrũmĩrĩra mabũrũri ma Asia ta Japan. Ũkũmatwara Uhuru Park na kũmaratha. Erĩ mangĩrũndwo rĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria riboti ya birioni ithatũ turuma Page ĩrĩkũ? mũgwanja. O karatathi-inĩ gaka ga kerĩ, riboti ĩno nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ũrĩa mbeca ikoretwo ikiungumio gatagatĩ ka mwaka wa 2020 na 2024, makĩria ma ciringi birioni 3.7 nĩ ciakorirwo ikiungumio thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte, ciakorirwo ikĩheo thukuru ĩkaheo mbeca nyingĩ kũrĩ ũrĩa yagĩrĩire. Riboti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũgweta Kenya Institute of Curriculum Development nĩyo ĩheagwo mbeca cia kũgũra mabuku. Kũratuĩka kanjũ ĩno nayo nĩ yamũkĩrire mirioni 328 makĩria ya mbeca iria yetĩtie cia kũgũra mabuku. Koguo ona mbeca ikĩheanwo itikoragwo ikĩrũmĩrĩra arutwo kana mabataro marĩa marĩ kuo, iheanagwo kũringana hihi na gĩthukio kĩa ũrĩa ũraikia. Ĩĩ, na nĩkĩo kwagĩrĩirwo gũkorwo nĩũĩ Kenya nĩ kũrĩ system. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩrĩrĩ, tũtiendaga kũrũmĩrĩra mũtaratara. Ĩĩ, twendaga gwĩka maũndũ nĩgetha mũndũ one harĩa egũteithĩka we mwene. Ĩĩ, na nĩ tũthũkagia gĩthomo nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ ta mau. Tondũ ta rĩu thikũ ici ũngĩthiĩ cukuru rĩ, ũkoraga kwĩna kĩrathi kĩmwe gĩtarahũthĩka kĩihũire mabuku. Mabuku mau mokire either me macerere, koguo matiathomirwo, kana okorwo mwĩna ciana 200 na mũndikirĩte ciana 300, mũkareherwo mabuku 300. Mabuku 100 matirĩ na mũthomi na mũtirĩ macina. Aca. Tondũ auditor nĩagoka orie mabuku mwareherwo meha. Nĩ merũ. Ĩĩ, rĩu ũngĩthiĩ cukuru nyingĩ cia mũingĩ ũgũkora kĩrathi kĩmwe kana irathi igĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ciĩkagwo. Aca. Cihũire mabuku matarathomwo nĩ mũndũ. System ĩyo angĩkorwo ndĩraruta wĩra rĩ, nĩ ĩcenjio nĩgetha kwĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ tene cukuru nĩcio cieragwo ĩtiai mabuku. Thikũ ici ministry yugaga ĩkauga atĩrĩrĩ, tũnengerei list, nĩ ithuĩ tũgũthiĩ ndũnyũ handũ-inĩ hanyu. Rĩu ũgakora mũndũ araneana list o ũguo nĩgetha thirikari ĩte mbia. So nĩ tũgĩe na mũtaratara mwega nĩgetha ona mũndũ ũrĩa ũraheo wĩra wa gũtwara mabuku maya rĩ, akaiga atĩrĩrĩ, nĩndona arutwo aya nĩ 300 na mabuku mao nĩmo maya. Nĩwanyita? Na kũgĩe na system ya wĩigĩrĩrĩki. Ya kũrora. Ĩni. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Daily Nation nĩ ngũkũhutĩirie karauga nĩkĩ kĩratũmire Mheshimiwa William Ruto, president wa bũrũri, na Raila Odinga mahonokie Johnson Sakaja. Gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa kĩheanĩtwo riboti ĩno ĩtenderetio karatathi-inĩ gaka na ĩratarĩria atĩ nĩ ũhoro wa gwĩtigĩra kambĩini ikĩambĩrĩria kũhanĩka gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, tondũ tigiti ũyũ ũraingataga Sakaja ũndũ ũmwe na mũnini wake James Muchiri. Gĩtũmi gĩa kerĩ kĩheanĩtwo nĩ gwĩhũra mbica atĩ Rigathĩ wa Gachagua no akorwo o nake akĩrũgamia mũndũ Nairobi makorwo makĩng'ethanĩra na President Ruto mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Gĩtũmi gĩa gatatũ kĩnene kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ gwĩtigĩra hihi njatũkano ĩrĩa ĩkumĩra thĩinĩ wa kambĩini iria ikũhanĩka yahota kwenyenyia mũthingi wa thirikari ya ũrũmwe broad based government na gũtũma hihi ona ũiguano wayo gũthiĩ gĩthurano gĩa 2027 ũkorwo hatĩki ũhocekete. No kũngĩtuĩka kwĩna gĩtĩ Nairobi, no mũhaka ODM ĩngĩkĩrũgamia mũndũ na UDA no mũhaka ĩngĩkĩrũgamia mũndũ na andũ aya nĩ aruna. Rĩu mũkũruta wĩra atĩa angĩkorwo mũtiraiguithania na mũtingĩhota kũheana candidate ũmwe? Hau nĩho thĩna ũcio ũngĩrokĩire. Na ũngĩrora by election ici cirekwo 27 rĩ, UDA nĩ yugĩte o mararũgamia mũndũ o handũ o handũ o handũ. Na ũhoro ũcio nĩ ũgũtest coalition ĩyo yao onokorwo ti registered, nĩgetha tondũ rĩu rĩ nĩ mekũraria atĩrĩrĩ, andũ aya maraiga twĩ na ushirikiano nginya 2027. Kaĩ tũtangĩonania ushirikiano ũcio by election ici? Rĩu hau nĩho thĩna ũgũkĩra. So it will be a very difficult test ya kuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ megũkorwo marĩ o hamwe ĩ, kana he ũndũ ũngĩũka ũmathukathukie. Na kĩũria kĩu nĩ gĩcokete kũrio mũno nĩ magathĩti. Na MCAs nĩ marakiuga thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, nĩ marakiuga atĩ hatirĩ ũndũ ta nganja ona Sakaja ahonoka gũikio nja tamu yake ĩrĩke, hatirĩ ũndũ ũngĩũka akorwo na mweke wa kerĩ. Na ũririkane kĩama kĩa ODM nĩ kiugĩte angĩkorwo nĩ tũgakũnyita mbaru ta president 2027, Mũgatũnengera tigiti wa Nairobi ũtũtigĩre nĩ witũ. tũhe nũ tũkwenda, inyuĩ mwĩbangai marĩa mũkwenda gwĩka na kũu. No ririkane atĩrĩrĩ, o ũguo Sakaja arathire kũhoya mũhera kwĩ ma MCA, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩ mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩguo mũndũ ũcio wake. Athiĩ amere atĩrĩrĩ, o ũguo ndĩrahereire ma MCA rĩ, na nĩ ndamũherera, na ũguo araugire thutha wa thikũ 30 he ũndũ egwĩka ũkuoneka rĩ, ere mũingĩ o ũguo. Thikũ ici kuona Sakaja nĩ hinya mũno. Ona kũmũigua nĩ athire akĩhingĩra athikagĩrĩria andũ atarĩ. Ona MCA marauga matimuonaga. Mũtingĩmuona. Ona nĩ ngeretie kũmwetha. Kũmuona nĩ hinya mũno. So nĩ atige kwĩhingĩra, tondũ rĩu rĩ nĩ akabatara andũ aya thutha wa mĩaka 2. No rĩu auga atĩrĩrĩ, andũ acio maranegena rĩ, nĩ gũtũmwo matũmĩtwo, ndaramathikĩrĩria. Okorwo nĩ njũĩ ũguo president augire rũĩ rũthondekwo, ndũngĩmuona. Okorwo nĩ matũra-inĩ, ndũngĩona wĩra wa kanjũ. Nĩ athiĩ oneke na ahe imwana wĩra, nĩgetha ona no ti wĩra wa kũhũra andũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa erega kũhe andũ Na nĩ ĩmwe ya thitango iria iratũma ende Ĩni, wĩra kũhagũrwo. ũrĩa erega kũhe imwana rĩ, warĩ wa gũkua nyori na thiarĩ. Nĩ atige kũmahe mawĩra macabu, nĩ amahe wĩra wa gũteithia community. Na nĩ egũteithĩka. No athiĩ ũguo arathiĩ rĩ, no akagũa. Ngathĩti ya Taifa Leo nayo ĩkĩrĩte kĩongo ĩrauga muosho moja, auga nĩ athambĩtio. Na nĩ ũkũririkana twĩ Kanjũ ĩ mbia. Regime ya hau mbere rĩ, Kanjũ ĩ mbia. Nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ kĩrĩa, nĩ kwarĩ na ũhoro wa muosho moja Ĩrĩ. wathiaga na mbere. Tio ndagĩkora kanjũ ĩ mbia. Ĩ mbia. Ĩrĩ. Indo ciĩkuo. Na nĩkĩo ũronire ambĩrĩra kũu. Gũthiĩ kuga nĩ sorry. Nĩ thamuni. Ũrĩ waigua gavana agĩthiĩ kwĩra MCA nĩ sorry? Waiguire kũ? Hakinyaga handũ ũkagereka ũkona ũgwati wĩha na ũkinyĩte ha andũ aya nĩ tondũ rĩu hihi wahota gũthiĩ na senate rĩ, onokorwo nĩ tũrakĩiguire president augire wĩna 150 million. Wĩ sawa. Wĩ sawa, maũndũ maku nĩ mekũhĩtũkio ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, ndĩramenyithio mathaa maitũ nĩ mathira uga ũhoro. Na twathi wega na Friday kwĩna game na timu ĩtagwo Gabon. Rĩu nĩ twanjia kũgĩa na football fever. Nĩ tuonire no ũgĩe na mita ũngĩthaka wega. Koguo andũ a Kenya nĩ ma-support. Ĩno nĩ friendly? World Cup qualifiers. So nĩ tũrathaka na timu ya Gambia mũthenya wa Friday thaa 10. Andũ nĩ ma-support timu ya Kenya. Twĩ o Kasarani? Tũgakorwo Kasarani. No ndiakenirio, nĩ ndĩrarĩ kuo hĩndĩ ĩno game ya final. Twathire kilomita ta 10 magũrũ. Nĩ matwethere mũtaratara mwega. Nĩ paranoia kana nĩ kĩ kĩratũma? Nĩ mafans matarĩ mũtugo mwega. Tondũ na rĩrĩ, kĩharo gĩtirĩ hau bara-inĩ. He gathabarĩ security checks ingĩkĩrwo na kũu. Twathire tũkĩnoga no nĩ twagĩthire. Nĩ matwethere system njegega. Nĩ wendi wa mũbira. Nĩgetha andũ matige gũthiĩ kilomita 10 magũrũ. Thank you. Ngatho cia mwanya mũno, ngakena mũno na nĩ ũndũ wa wewe gwĩtĩkagĩra gũka. Asante. Na muonere waku wa maũndũ. Thank you. Karibu. Na wiki yaku ĩkorwo ĩrĩ njega, mũthenya waku naguo ũkorwo ũrĩ mwega, Ngai akũrathime. Mwĩroreri ũcio nĩ Mbũgua Ng'ang'a, mwandĩki wa mabuku na ningĩ no mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti, atũteithagĩrĩria gũtaũkwo marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Rĩu tũkwamba gũikĩrio hanini tũrũge ithaa tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ungumania ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Wathikĩrĩria eCitizen, bilioni 11 itiramenya kũrĩa